Ari kanora ndakurite thina ungi wa keri twari naguo muingi na ni wega mundu akamenyaga thina ni umagwo ni wathiaga nona hindo thina ucio wi muingi nona tukuo twatuiretu kwa kumenyerera mwiri tutironeka riu hindi iyo wakuraga na twathanga kwa mutiri na tata wa Nairobi aria mari na tata wa Nairobi ni mateithikaga na ningenaga riu tondu ciana cia family citu ni ciagire tata wa Nairobi na riu wa Nairobi no wa maju ungirwa atiriri tata ni ngwendaga thiini eki undu hiyo ni ndiari ngenda kuga hindi imwe ndi cukuru twina thari no menye hindo twaciikagira tukohera gikundo haha gikundo no kohagwo ni so haga gikundo thirire ikoherwo hau na ni yagia nyamu cietagwo nda ikawe ni cioi nda cia white na cia black nda cia white na cia black cia mutwe cia ndari cia guore cia koragwo rutumo-ini rwa nguo yo hakoragwo kiria ni ithua yako America ngenda kuga hindo ndana na thina kaure ni twathire hindi mwe twi cukuru tunyitanite karumbo twainaga ka mubiringo uguo onei mahuti maria magithakana riu tugithaka uguo ri wangia kuona mbica riko iyo ngitwethaka mucere ni mwega ni uriagwo na giciko riu hindi murathiruka uguo ri kiharuruke gakundo Wena ugende yako. Digiuga ndramekana. Tafita gekana Jesu. Wena ugende. Digetikira. Ni mwakira na kamote. Gutikunyitana. Gutigiona mwene. Gukinyitana. Riu kwanyitana mwarimu akiuga tondu ni yara mwene gwajia kumurora. No victim ne Jane. Victim ne Jane. Gwajia kumurora ndotari. Ugikate no okoro wa kirmukuri ndo we ni ukuribaina ni uko tharaini how did ndikharia mwana-ini na thina uria nderetwo naguo ni yakigwa na yuma na gikundi na yorio ni yao na yaga mwene umuthi uyu ngaruragira uria ngwenda ni uririkanaga that instance ni uririkanaga tumaundu tuu twiri wa kiratu na bakau kangi ga thiini no kagi